Boro etago research ya wendo rekete. That is very personal. Aiga ndo ka umenera wake. Wendo akaiga wendo ni exercise. Yes. Mwana kuongerera thitairo. Riu is how you take it. Yes. Tondu ni maundu maingi muno maconstitute ga wendo. Yes. Maundu maria mangituika atiri mo mahinya kwa kumatiki hinya. Aza. Ni tondu maundu maria matuika matuma kiundu kiu gikugia kwa gitagwo wendo. Ukaigua ati makaigua ndi kirathie na mbere na gisawa. No kongegere ho gwaku nyothe mungikiuga ni wana. Andu acio mena wana muingi muno. Yes. Ndiro kuona na ithwa mwaturehera kianyu ri mukariga na muhotanaga atia tuhitanie turano wendo cio ure no thire wendo cio mahotanaga atia yes na nikio ri twende akagota yake ta wakine I'm telling you etagwo mundu gwitwo Boni wa Lucy na kwi maundu by the way andu maguo gukora tondu ni muceraga mucii kwa mundu na no karigwo what's really happening even with us men. Yes tondu ekundu twirigite na twagithie tugikarite hau nja na twakire kakundi ka andu nuke mundu mothe makiambagiririo na mahoya na ugikinya ndingi ni mwagithie ku akora muthuri wa muci ucio ni winyu mugukenda akihoithie kana one of the family members no gwikatia ukihoithia tugithie tukirikireria ri ithio tutaima ku ri tugitige kirathimo muci uriku ucio ito ni twakiria na twakihura ningi tutingikiuga ati ningi owe owe ko mwena muci no ningi kuhoithia ningi mahoya makumagara kaingi na kaingi twenda gugatuhingurira nigetho gatwitanira na iguru na ugatwitiria kindu gitagwo uwepo wa Bwana katika nyumba yako kama no agikorwo wikuo yes no imagine thita kwa mundu ta muhindi exhauster yes agerwo hiwe muhindi exhauster no gutuhoithie ukaigwe ta nyina wa Njoki Njoki ukahaha kuhoithie athuri ni ndio kuhoithia you know you wonder kama mundu cio kari pagan ati ndoiki kuhoithia na niguo arauga atari na ki atari na wasiwasi na ageta mutumia wake akamwira hoithia riwe ni gwita maundu na muthuri wa guo gwika ati gwikunjura ugekunjura na ugakiuga sawa yes na tundu mahoya tonginyo kihoithia maraya mate mahoya maraihu no ningi no nginyo kihoithia ndu turoro nawe ri wina mutwe mwega baba ndagwita no nginya ningi andu acio mokire kunjerera mwathani marathime bacio ti mahoya ni mahoya yes ndio utikioka kudictira mahoya yes no kai ni mwitanire tu na mwathani akorwo hamwe na ithuĩ ati higai maitho tuhoe mwathani ni wona aya mokire marathime riu ni undu wa muruguo Kristo amen ati oguo ri na kuria macio manini tondu maria maingĩ ati ona maria menamo ni amabataro mao maingĩ aguo mwathani atutherie nigetha ona twi kuu ri tutikage ona ũmwe ũngĩtũhĩnga ngwĩra mwathani tũmaũndũ we ũkamwĩra nĩ Saitani aceraga thĩinĩ wa andũ yes no kirathime nginya indo iria tukuhuthira na gukumithia aria mangikorwo mokite kuu na njira njuru mokite indo gikumithia au ningi kumithia mundu gikongite na ritho ona na mwathani mundu agikorwo okite mucii utere wana kirathimo ndugiaga ciugo cia kugweta wi muthuri ona ungikorwo pase igana kwa igana nduhoithagia no riria tuoka ri na ni uramenyete ni turoka tutina kwa ambushi ri wirute mandarwa surprise kinya mutumia waku amenyete ati ona kama wandike umemoraici andike yoya ni umemoraici utakire mugirie ni tokorwo nginya na gukiria ni kwandika wandikaga handu kwa andu moragirwo ndagwira connection ya brain na kiria uri urona na maitho can scare you yes ona andu ni makinya atano we ndwaragia mbere ya andu ti kwario taragia nduhoithagia ti kwario taragia kwaria we mucene no kwaginya ni maundu serious ri where you are supposed to be
accountable and responsible. That's where you draw the line. No to gĩũka gwaku rĩ no tũkĩũragia ciũria tũgakĩũria rĩu wathiĩ atĩa hau tondũ we wĩ mũthuri na style usimame kidete tondũ nĩwe mũgongoni wa mũciĩ ũcio we nĩwe gũkorwo na nĩwe wĩtanaga we nĩwe ũkoragwo in the front line yes tondũ no ngĩkorwo tuge atĩ ndũrĩ mũkristiano rĩ na ithuĩ tũgĩkorwo hihi ũkĩrĩ wa kĩrĩa wa ũndũire ũgĩtanĩ ũrĩa mũgĩtanaga gũkũ kwa ũndũire na gũtirĩ mũndũ ũgĩkũgiria tondũ nĩ Ngai ũreka atĩa nĩ Ngai ũretwo you getting me nĩ Ngai ũretwo ona ndiũĩ kĩrĩa andũ moranagia tondũ niĩ ndirĩ ndaigua ta rĩu atĩ ndĩ mũgĩkũyũ njĩtane na ũndũire wa ũgĩkũyũ ũkaigua wĩ very uncomfortable no mũithĩramu akĩhoya ndũrĩ uncomfortable what's wrong harĩa wathiĩ handũ igongona ũkahoya mahoya ma mũkristiano ma mũithĩramu mũrĩ o hau wĩ sawa no mũndũ etana thai mũkristiano ũkambĩrĩria kuona mũndũ tarenda kwĩra thĩ mũmerie kuma hau ũkamena thĩna waku nĩ kĩ thĩna waku nĩ kĩ ahoyaga thai ndauga thai rĩ na thai nĩ gũkiuga thayũ rĩ no kũrĩ ũtarĩ wa understand kiugo ta kĩu rĩ na niĩ nĩ gwĩtana noguo nĩguo njĩtanaga rĩ we nawe okorwo wĩ wa ũkakiuga mwathani agocwo na mũithĩramu etara we wĩ sawa na ndũkũigua rĩngĩ ona kĩrĩa kũhoya kuga kũu thĩinĩ no niĩ ndoka ndaiga thai njoke njuge Ngai wa Kĩrĩnyaga mbara rĩu ingĩ ũgatuma mbara thĩna waku nĩ kĩ ndũgacoka rĩngĩ what's your problem it's mental athire kũndũ kũu mũthuri wa mũciĩ ũcio arambĩrĩria ahoyaga thai arahoyaga kĩrĩma athire kũhoya kĩrĩma andũ moranagia kĩ noguo nĩguo njĩtanaga niĩ na Ngai witũ agateithio mũciĩ ũcio na nĩkĩo tũikinyĩtie hau tondũ we onawe ndũrĩ wamuona uga atĩ wakwa ũcio ndĩretaga Kĩrĩnyaga gwĩtĩkia nawe wĩtĩkĩtie na niĩ ngetĩkia thĩna waku nĩ kĩ na mũithĩramu agetĩkia na mũhĩndĩ agetĩkia tũritũhanagĩra nĩkĩ no coka ũgakora nĩ andũ a nyũmba ĩmwe arĩa maragia rũthiomi rũrũ tondũ no ũkĩrigwo nĩkĩ kĩrĩa kĩngĩ kawe ndo ni quality ni risaci ya bonu waru no nginya twikire tugathie ndũkwenda mũndũ ũcio tondũ wĩtĩkio waku na wakwa nĩ ũrathiĩ ũtiganĩte no nĩ waigua gwĩtĩkia nĩ gwĩtĩkia maũndũ marĩa ũtarĩ wona ũrahĩngwo nĩkĩ nĩ niĩ ndĩrakũhĩnga nĩkĩ na onawe nduonete utigana na ni njĩtane ũrĩa njĩtanaga thĩna waku nĩ kĩ andũ nĩ mahĩngaga arĩa angĩ mũno athuri acio aingĩ rĩ rĩngĩ iguaga rĩngĩ mũndũ aiga reke nyirang'ani ũkenge atĩa ahoithie tondũ rĩngĩ nĩ wa ũndũire na nĩ mũcerire aikia maitho ũguo akona namba ĩrĩa nene hau rĩ nĩ akũrĩa nyina ũrĩa athiaga akĩmwĩra gĩũke wĩke atĩa hoithia akĩambĩrĩria mwathani agocwo tondũ we wona arũgama harĩa mere marore Kĩrĩnyaga na matuĩre mata moko rĩ mũkũritũhanĩra mũno no waiga na rĩtwa rĩa ithe rĩ gũtirĩ taramũkĩria na ndũĩ no ũndũ ũmwe akĩrĩ guo rĩu ningĩ tũkaritũhanĩra cinda inakuanga wapi na hii watu Nero yogoragwo ya religion. Reke mũndũ gwa mũndũ kĩgo mũndũ aiga ĩhĩ. Na mwamwĩra ahoithia akaiga ĩhĩ. Reke njĩta wang'ania. Ahoithie. Ũkaigua ithe wa Njoki. Ũkorwo twĩtanĩra. Kenyina Njoki atwĩtanĩre. Ĩndi. Tondũ we nĩ ũramenya atĩrĩrĩ. Tarĩu ũngĩthiĩ gwa Togino rĩ. Jopararo. Akwĩra mũrore Kĩrĩnyaga rĩ ũng'athiĩ rĩ ndũtangĩtindanĩra nawe
na mucini wake ro mugongoni wa gwake exactly woka gwakwa ngwira wike na ritwa ria itheri wage gwika ri yes ndirakurituhira niki utire na we uria witikiti na riu nie ndiitikitie uguo ndwitikitie gwika ruri rwa mutharaba nie ringi gwika ngwire mwathani agoco wite ndwitikitie ruri rwa turarituhanira andu ate ndona hoya ngihoi na githe titurikanie we uria ume wike atia ume uria uthi na witikio waku na gakira kamenya ati we ni uri ngai waku uria ukinyitie hau arabu uria witikite hari undu witikitie na niguo ukinyitie hau atiriri ona gikena muno ngigua andu makiaria uhoro wa ngai witu yes ngai witu ngai ni waku tondu ndu ucio ungi next etikitie ngai uriku etikitie uriku no andu ona ugu na magoti na andu ona ugu na magoti tia kumaturanira thini wa ngai waku we menya ngai ucio witikitie na tutige kurituhanira oka gwakwa waigua twarania na athuri hau Kirinyaga ki mwena uriku tiga utindo tiga kugieka ngoro tia kugieka ngoro reke twitane woka gwakwa wona ndeka ruri rwa mutharaba akondu ikaga tigana naruo tigana naruo okorwo hoya guhinguritie maitho ndukaiyo we endelea akuria uthi mundu rakuria to nginya uhinge maitho inambia reke itu inambia mitwe na tuhinge maitho tuhoe ucoke undituhire tondu nie wahoya hinguritie maitho ni ndakara ukihoya niwe ngurorete athiriri urarituhirwo ni nie niki na tutihanaine achana hiyo mambo unaambia nani naambia nani achane na hiyo mambo safi